Mũrĩithi Kagai na mũtirithia wake Ndegwa Njirũ magĩthiĩ na mbere na kũhaikaria matũra matiganĩte ma Mwea na Gĩcũgũ kũrĩa maugĩte atĩ nĩ magakorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthondeka mathomo, barabara hamwe na rũhonge rwa ũrigiti. Tigari ma Njirũ mũrĩithi wa Kagai na Ndegwa Njirũ noyo thirikari ĩngĩtũruta Misiri ĩtũtware Kanani. Gũkũ tũrĩ Misiri tondũ gũtirĩ maĩ ma kũnyua, barabara ti njega, ciana citũ nĩ ciagire mawĩra na itekaga mĩgũnda, ciana cia atumia no kũrĩra irarĩra, ciana nĩ ciagire basarĩ na andũ aitũ tũrona atongoria tũthurĩte. Nĩ hĩndĩ ya gũcenjia na tũgacenjia tarĩki 9 mweri wa kanana. Aya erĩ arĩa mahunjĩtie cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance maugĩte atĩ Martha Karua na Raila Odinga no makũhota kũruta aikari a bũrũri ũyũ kuma thĩna-inĩ. Na ngĩendia Azimio ndiendagia na guoya tondũ ũtongoria ti guoya, ndĩmĩendagia ndiĩrĩire barabara gatagatĩ tondũ Njirũ nginya arũgamagĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ, Raila kĩhoto-inĩ, Martha kĩhoto-inĩ. Gũtangĩrĩ ũguo tũngĩrĩ kũmwĩka atĩa? Mũrĩithi na Ndegwa meranĩire atĩ magũthiĩ na mbere na kũhunjia cia ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yanyita mĩri kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Martha Karua na Raila Odinga tumetosha, tujatosha, tuko fiti, hatuko fiti. Nĩmũtiganĩte na arĩa angĩ othe mũkarũmĩrĩra Martha Karua na Raila, nĩmũtigĩte na arĩa angĩ othe mũkarũmĩrĩra Kagai na Ndegwa Njirũ. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nake atongoretie mbũtũ ya kĩama kĩa UDA na kwĩhũrĩra ndebe oro hamwe na kũhũrĩra mwahũ wa Kenya Kwanza ndebe mwena wa Nyangatĩ kaunti-inĩ ĩno. Wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute? Wĩra nĩ ũraria kana nĩ tũraria? Nĩ ũraria? Tũrauga mũndũ wĩna maitho nĩ areka atĩa? Na ũtagona ũcio atarona nĩ areka atĩa? Nĩ araigua, nĩkĩo tũrauga gũkũ tũgĩthiĩ tũrahoya mĩaka ĩngĩ 5 hau tũkinyĩtie tũrĩkie wĩra ũrĩa twambĩrĩirie. Nĩ mũgũtũcokia? Waigũrũ augĩte atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩna kĩhonia kĩa maũndũ marĩa aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga marabatara, gũkũ akiuga atĩ wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ wĩiganĩte kũmũtetera nĩguo athiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ. Tũgĩũka Kĩrĩnyaga yahuanaga ndoro nĩ makana nĩ maheni. Kutus nĩ ndamwĩkĩrĩire rami, kwĩna rami, ũcio nĩ wĩra mwega, nĩ mũrute wĩra. Nĩ ũraria Kutus project iria kũrĩa Kutus tũgerehe nginya project cia maĩ, Kagio kwarĩ ndoro tũgĩkĩra kabro. Waigũrũ augĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na mwahũ wa Kenya Kwanza kũhũrĩra ndebe kuona atĩ Akenya aingĩ mena mwĩhoko na ngwatanĩro ĩno yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.